Theophilus TV, Murata wa Ngai. We kiria warathima ni warathima muthinjiri munene na nikio turathengerera mbere-ini yaku twina athuri na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi Mwathani tugiguthaitha muthamaki wa athamaki ni tondu wa kiugo giaku Ngai ithe witu wa matu-ini o kiria Paulo arikagia kwariria andu a Galatia Mwathani akamoragia kai murogetwo no inywe a Galatia aya ni tondu mwambiriirie na roho mukirikiriria na mwiri igongona tutirigetwo ni mahinda ma kurigiriria muthamaki munene ati ndungata ciaku ciambagiriria na roho igacoka ikarikiriria na mwiri Mwathani ni tondu wa tugi uria urathio matugite kigongona kia matu-ini ni tondu wa irathimo iria urathio urathimanite kigongona kia makaya kurikiriria na mwiri kigongona kia matu-ini magatahwo ni irathimo iria urekereirie kigongona kia makariganirwo ni kiriro mana kuririra magigucaria muthamaki makariganirwo ni maithori manaita magithierie maine gugwetha Ngai no we kigongona kiama ni thengio ni tondu ni uri hinya muingi ni thengio Ngai ni tondu ni utwendete na ni utui ni thengio muthamaki munene ni tondu ni utwiciragia meciria mega na mathayo riria turakuririra Baba twe mbere-ini yaku tukianagiria irathimo ciaku ndukanareke irathimo ici muthamaki igatunyihanyihiria wega-ini waku ndukanareke irathimo ici igaturuta wega-ini waku Ngai ndukanareke turiganirwo toria kiugo giaku kiugaga thiini wa Thaburi uria Jehova Ngai warikagia kwira Daudi ndakanariganirwo kuria wamurutire o ciugo-ini cia ng'ondu muthamaki wa thayo kiria urarekereria kigongona kiama thiko ici turi nyumba-ini yaku muthamaki ndukanareke giturute wega-ini waku Baba ndukanareke muthamaki munene kiria urarekereria Ngai gitume kwigia na mwitio thiini witu ndukanareke kiria urarekereria muthamaki wa thayo tugie na kwigua Ngai na kwiona muthamaki tuone andu aria angi ti andu kigongona kiama twaguthaitha twe mbere-ini yaku muthamaki we tondu nawe uthiaga ugikiraga andu aku hinya muthamaki ona riu no turagwitikia na tugakwirigirira Baba ati hinya waku mutheru Baba uri hamwe na ithuĩ turagwitikia Ngai ni tondu thito ya hinya Ngai wa iguru ndinyihanyiheirwo na ndithirite muthamaki na hinya uria tuonete no gucama tugucamite hanini Baba Jehova Ngai kuringana na maandiko mari thiini wa ibuku ria Korinitho muthamaki
atĩ nĩ kuona tuonaga maũndũ na mairia Ngai witũ, atĩ nĩ kuona tuonaga maũndũ icunjĩ kĩgongona kĩama, no ihinda nĩ rĩrakinya tuone maũndũ tarĩ gĩcicio Ngai, ihinda nĩ rĩrakinya tuone maũndũ mothe wega kĩgongona kĩama, tũgakĩkũrĩrĩra twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ tondũ wa mahinda ma kũrigĩrĩria mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra tha ciaku na wega waku itũkinyĩrĩre mũthamaki. Reke Ngai wakwa baba witũ thikũ ici tũrĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki, ona thikũ iria ciothe tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku, matukũ mothe marĩa wathanĩte kĩgongona kĩama, gũtikanagĩe ũtungata ũhanaine na ũrĩa ũngĩ mũthamaki. We thiaga ũgĩtũcenjagĩria tondũ ũguo nĩguo twĩrirĩirie, na igũrũ rĩa ũguo Jehova Ngai nĩ njũĩ atĩ kĩrĩa kĩgiragia maũndũ makinyanĩre mũthamaki mũnene nĩ mehia. Mũrungu mwega, we nĩ ũthũrĩte mehia kĩgongona kĩama, we nĩ ũthũrĩte mehia Mũrungu mwene hinya wothe, we ndendete andũ ehia Ngai wa matu-inĩ, na tondũ tũciarĩirwo gũkũ thĩ ĩno baba witũ kũiyũrĩte mehia, na tondũ Ngai ithe witũ tũikaranĩtio na andũ moĩ mehia na ithuĩ twaciarirwo tũkĩmenya mehia, nĩkĩo tũtangĩnoga gũkũherera oro hwaĩ-inĩ na ithaa Ngai witũ. Wĩtĩkĩre gũtũrekera mahĩtia maitũ baba, ma gwĩciria na kũigua na kuona na kũhutia, ona gũkinya mũthamaki mũnene Jehova Ngai, ona makwĩona Ngai ithe witũ na kwĩgũtha gĩthũri baba, makuona atĩ tondũ thaa nĩ ciakinya gĩtia gĩthomo Mũrungu, atĩ no nginya ũke kĩgongona kĩama, nĩ tũĩ to nginya ũke mũthamaki wa thamaki, we nĩwe wĩtaraga ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũgwĩka baba, no nĩ thengio kũrĩ we Ngai nĩ tondũ twagũthaitha nĩ woiguaga. Tũragĩgũthaitha ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki wa thayũ, tũkwĩnyihĩirie tũkĩgeraga mehia mothe baba, mehia marĩa mehĩirio nyũmba-inĩ yaku Ngai, mehia marĩa tũmehĩtio mĩĩrĩ-inĩ itũ Mwathani, mehia marĩa mehĩtio meciria-inĩ maitũ kĩgongona, nĩmo tũrahera twĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Nĩ kũmenya baba twahera we watũigua na watũthikĩrĩria, nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũka Ngai, nĩ ũgũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ Mwathani wakwa ihinda-inĩ rĩa mahinda maya baba, nĩ ũgũtuĩka mũthĩnjĩri wa ihinda-inĩ rĩa mahinda maya Ngai, nĩ ũgũtuĩka rwĩmbo rũgambi wega ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mahinda maya Ngai, nĩ ũgũtuĩka Ngai wa ũtheru na Ngai wa ũthingu na Ngai wa ũtugi, hinya mũtheru na hinya mwerũ kĩgongona kĩama, twagũthathaiya ihinda rĩrĩ rĩa thaa kenda Ngai, ĩtĩkĩtie na tũkĩrĩgagĩrĩra baba atĩ mwerirĩrio wa ngoro citũ ciothe mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama nĩ gũtwarana nawe Mwathani, nĩ kũigua uga waku Ngai, nĩ kũigua hinya waku Mwathani, nĩ gũkũrana rĩrĩa woete guoko na igũrũ, nĩ gũkũrana rĩrĩa ũkĩte Ngai ithe witũ, nĩ gũkũrana rĩrĩa we wĩra-inĩ mũthamaki ithe witũ watha kĩgongona kĩama, tũgagũthathaiya tũgĩgũcokagĩria ngatho, tũkiugaga we nĩwe ũtheri na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Ona Jesu nĩ aririe na akiuga atĩ we nĩwe kũriũka na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, ithe witũ na akiuga nĩwe ũtheri ũrĩa wa ma, na mũndũ ũrĩthiĩ arĩ na Jesu Kristo ndarĩhĩngwo nĩ tondũ nĩ amũkomborĩkĩrwo. Ũguo noguo tũrakũrĩrĩra mahinda maya, ũtheri waku ũrĩa ũmũrĩkagĩra makinya ma ndungata ciaku, ũtheri waku ũrĩa ũmũrĩkagĩra maitho ma ndungata ciaku, ũtheri waku ũrĩa ũmũrĩkagĩra moko ma ndungata ciaku, nĩgetha rĩrĩa mambarario kĩgongona kĩama riri waku ũkonekana mũthamaki, nĩgetha rĩrĩa ũtheri waku Mũrungu mwene hinya wothe wamũrĩkĩra nĩmĩka ithe witũ cia ndungata ciaku, mũgambo ũkaima Ngai wakwa mwathi wakwa, ũkamũkĩria ihoya Jehova Ngai na ũkaigua makaya na mathaithana ihinda rĩrĩ rĩa mathaa maya kĩgongona gĩa ũtugi. Nĩ tũĩ atĩ maũndũ nĩ maingĩ mũthamaki wa thamaki marĩa mareharĩria na marebanga kwagia wĩra waku kĩene, no nĩ atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene na mwene hinya na mwene ũhoti,
Twĩtĩĩaga na rĩĩtwa rĩaku na tũkehoka rĩĩtwa rĩaku. Tondũ tũtirĩ twaigua hotetwo kana ũkaremererwo Baba nĩ maũndũ marĩa mabatiĩ Jehova Ngai njĩra-inĩ ĩno ya ũhonokio. Wakwambararia tũgĩkwĩnyiagĩria Mũthamaki. Ĩtĩkĩra wetu kĩgongona kĩama. Waharũrũkia tu na hinya na ũhoti waku Mũrungu mwene hinya wothe. Na hinya ũyũ waharũrũkia Mũrungu mwene hinya wothe nĩgũkũgĩa ũtiganu kĩgongona kĩama. Nĩtũkwarĩrio werũ kĩgongona kĩama. Nĩtũkwĩgĩra na gĩikaro kĩerũ kĩgongona kĩama. Metha nĩũkwara werũ kĩgongona kĩama. Twagũthaitha na ndungata ciaku mũthĩnjĩri mũnene. Twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ ngoro nĩ kũrĩnyotete igwetereire hawa. We nowe ũngĩhota kũnyotora ngoro ici igwetereire Mũthamaki. Ngoro nĩ ihũtĩte Mũthamaki mũnene Baba. Maandĩko nĩ mararia thĩinĩ wa Amosi makaiga atĩ nyanake nĩ ikaringĩkaga nĩ ũta, ona ikaringĩkaga nĩ nyota Mũthamaki mwene hinya wothe. Tũgagĩgũthaitha ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku. Wĩtĩkĩre kũrekereria honi ya kĩruma Mũthamaki ũrĩra. Wĩtĩkĩre kũrekereria maĩ marathime kĩgongona kĩama. Na nĩgetha arĩa mekwĩnyotokera Baba mbere-inĩ yaku Ngai, rwĩmbo rũrũ rũtikaima nĩmĩ-inĩ ciao Mwathani. Warekereria honi Mũthamaki wa athamaki. Matirĩ kuo nĩ ng'aragu kĩgongona kĩama. Twagũthathaiya na twakwambararia Jehova Nisi. Twagũthathaiya na twakwambararia Mũrungu mwene hinya wothe. Twagũthathaiya na twakwambararia kĩhoti mũtheru wa Jakubu. We ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tũgakũnenehia nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. We tũrokoragia tondũ nĩ tũkũĩ Mwathani. Tũtikũmenyete Baba nĩ tondũ arĩa twaciarirwo tũkũĩ. Naotho tũkinyĩrĩirie Mũthamaki mũnene. Kũhĩtũkĩra kanitha waku Mũthamaki mwega. Ũyũ handĩte igũrũ rĩa kiugo gĩaku hawa mũthingu. Ngakwambararia ngĩkwĩnyihagĩria Mũthamaki mũnene. Tondũ wewe Mũthamaki ũtoragwo nĩ mbara Ngai. Tondũ wewe hinya mũtheru, hinya mũtheru, hinya mũtheru. Tondũ wewe mũnene gũkĩra ũnene wothe wanaiguĩkana. Tondũ wewe kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Kwambararia twĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene. Waneana ndungata yaku moko-inĩ maku Mũthamaki. Ithuĩ tũtigaine Ngai wa igũrũ. Ona kũmũthaithanĩrĩra harĩ we Baba. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũramũkũmbanirie nda-inĩ ya nyina, we nĩ ũramũthurire na ũramũmenya Mwathi. Hĩndĩ ĩrĩa ũramũnengerire wotani, hĩndĩ ĩrĩa ũramũneire cabi kĩgongona, nĩwe ũramenyire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa nĩcihũthĩraga kĩgongona kĩama. Rĩrĩa ũramwĩhokeire wotani Ngai, nĩwe ũramenyire ũrĩa kũruta wĩra Mũthamaki. Rĩrĩa ũramwĩhokeire mũthĩgi Mũthamaki mũnene, nĩwe ũramenyire Ngai wakwa ũrĩa gũkũrutĩra wĩra Mũrungu mwene hinya wothe. Tũtiragwatha Ngai ithe witũ Jehova ĩndĩ nĩ gũkũrĩrĩra Mũthamaki mũnene. Ithaa rĩrĩ ĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na nĩgetha wĩra ũrĩa warekereirie moko-inĩ make ũgũteithie na kũgocithia Mũthamaki. Tũragũthaitha mũno hawa, tũragũthaitha mũno hawa, tũragũthaitha mũno hawa, tũragũthaitha mũno kĩgongona. Wĩtĩkĩre tuwe akaro-inĩ yaku ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, ĩno ĩtakĩtwo na moko ma mũndũ, ĩno theru Mũthamaki mũnene, ĩno Jehova Ngai ĩtathekagĩrĩrwo Mũthamaki nĩ mehia Mũrungu mwene hinya wothe, ĩno ĩtakinyĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ wa nyama. Twagũthaitha na twagũthathaiya Ngai, wĩtĩkĩre kwambĩrĩria hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ. Ũtuĩke gĩtagatĩ kĩega Mũthamaki, ũtuĩke kĩrĩkĩro kĩega Mũrungu mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ona marĩa tũtanetia Baba
nĩ ũmoĩ kĩgongona marĩa marabatarania igũrũ rĩa ndungata yaku, nĩ ũmoĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo twahoya tũgĩgũcokagĩria ngatho tũkiugaga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete wee wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Nĩtwagũtĩa, nĩtwagũtĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Twagũtĩa, nĩtwagũtĩa, twakũinamĩrĩra, wĩ mũtheru. Nĩtwagũtĩa, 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 we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩa, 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 twakũinamĩrĩra, wĩ mũtheru. Nĩtwagũtĩa, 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 we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩa, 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 twakũinamĩrĩra, wĩ mũtheru. Nĩtwagũtĩa, nĩtwagũtĩa, Ngai, nĩtwagũtĩa, wambararĩtio, wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Jehova kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ cia
chikoina magerera nayo gorweno igagoteawe wimude unetwagotea netwagotea wewambararetia igoro ono netwagotea nikio twakoinamirira we Ngai tondu wa magegania we mutheru nikio tukwambararĩtie igũrũ makĩria ma maũndũ mothe etia igũrũ mũno nĩtwagũtĩa twakũinamĩra nĩ tondũ we wĩ mũtheru Ngai nĩtwagũtĩa Ngai nĩkĩo wambararĩtio thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ Ngai igũrũ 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 nĩkĩo nĩtwagũtĩa nikio wambararĩtia Ngai nĩtwagũtĩa nĩ tondũ na mawe Ngai theru mono athuri aria mĩrongo ĩrĩ na ana ona ciũmbe inya irĩ ciĩ muoyo cirainama mbere yaku Ngai ikauga gũthera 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 nĩwe ona ithuĩ tongana nao tũrakũinamĩra tũgakwĩra atĩ we wĩ Ngai na wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe we wĩ Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe we wĩ Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe
wewe Ngai munene amukira ugoci Sideruniwa Nemagotire Nagotire Otire Ongetawe Ewe Ngai munene Amukira ugoci Sideruniwa Nemagotire Otire Ongetawe Ewe Ngai munene Amukira ugoci Sideruniwa Soraiga gotire Nagotikagea Ongetawe Ewe Ngai munene Amukira ugoci waretwa ryaku Soraiga gotire Ewe Ngai munene mona Amukira ugoci waretwa ryaku Torabararia moko maitũ tukauga gotire Nemagotire Turakwĩra atĩ wewe Ngai Amukira ugoci waku Ngai Wombire igũrũ na thĩ njũĩ na irĩma-ĩ mĩkuru na mĩikũrũko na nyamũ cia gĩthaka nĩkĩo ndĩrakwambararia ndoiga gũtirĩ tawe wewe Ngai munene amukira ugoci Sideruni wagĩrĩire gotire na gotire ongetawe wewe Ngai munene amukira ugoci Sideruni wagĩrĩire gotire na gotire ongetawe wewe Ngai munene amukira ugoci Sideruni wagĩrĩire Nemagotire ongetawe wewe Ngai munene mawe Ngai kera ugoci Sideruni Nemagotire gotire ongetawe wewe Ngai munene amukira ugoci Sideruni wagĩrĩire gotire na
gutire gutire ongetawe tondu ngai ingĩ nĩ cia kũhananio we ngai mũnene amũkĩra cireru nĩ wagĩrĩire gutire na gutire gutire ongetawe ikionenda kwambararia wewe ngai mũnene cireru nĩ wagĩrĩire nikĩondera kwambararia ngĩgũcokeria ngatho nĩ mawĩko manene ona makũgegania nikĩo ndĩragũtũgĩria na ngagũcokeria ngatho nĩ mawĩko manene cireru nĩ wagĩrĩire cireru nĩ wagĩrĩire cireru nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire Gay muturi, gay mudi. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Gracious God.
kũmbũrĩria awane gĩtagati awane kĩrĩkĩrĩro na macio mothe Mũrungu mwene hinya wothe niwe ũrĩa ũkũruta kĩgongona twagũthaitha twĩnyihĩtie twagũthaitha twĩnyihĩtie twagũthaitha twĩnyihĩtie wĩtĩkĩre tu Mũrungu mwene hinya wothe na mwene hoti wĩorĩragĩrwo na ũkaigua Ngai wethaithagwo na ũgathaithĩka Ngai we kĩgongona kĩa maaĩ twagũthaitha ihinda rĩrĩ wĩtĩkĩre Ngai kũigua ihoya ũrĩa wothe ũkũhoywo nĩ ndungata ciaku o mũndũ nĩatumũre kanua gake we mbere-inĩ ya mũthamaki wa riri o mũndũ nĩatumũre kanua gake athathaie mũthamaki wa riri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Nagotire
reka macoke thĩ tũhũ mũthamaki ũtahingĩtie wĩra ũrĩa mathĩire mũthamaki twakĩmũneana na kũrĩ we Baba nĩ tondũ wa metha ĩno warĩte nĩ tondũ wa ndungata ciaku na wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ woguo tũgomanĩte. No ũndũ wa kũmathia kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ woguo mwatongoria. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai aheana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ. Athamaki wa kerĩ 4 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Athamaki wa kerĩ 4 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Na nĩ tũgũthoma ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũndũ wa nja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩ akaĩire Elisha. Nĩ akaĩire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte. We nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova na nĩ hokĩte mũrandũri ũrarĩ na thiirĩ nake. Na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Ndĩrenda twaranĩrie na mwĩkaribu sana arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ na arĩa othe tũranyitanĩra mwena-inĩ wa YouTube. Ndĩrenda tũranie ũũ nĩ atĩa. Nĩ ngwenda twage kwamba kuona o kĩama gĩtheri. Nĩ ngwenda twage kwamba kuona o gũkaya gũtheri. Tũmenye nĩkĩ kĩahandĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũyũ. Nĩkĩ kĩahandĩtwo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩno. Na tũkĩruta ũhoro wa kĩgongona na tũgĩtaũkwo nĩ mũndũ o wothe kĩgongona kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo. Mũtumia ũyũ wa mbere nĩ ngwenda tũrũthĩrĩrie na tuone ndarĩ na guoya. He kĩndũ kĩraga thĩinĩ wake. Kĩndũ gĩgwĩtwo guoya. Na mũtumia ũyũ nĩ ataũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ mũrũme atungataga. Nĩ amenyete nĩ kĩgongona kĩrĩkũ mũthuri wake akoragwo thĩinĩ wakĩo. Gatagatĩ-inĩ ka igongona iria twanakorwo thĩinĩ wacio rĩ, wĩna thĩna nĩ kũrĩ kĩgongona ũrĩ wathiĩ gũkaĩra gĩgagũteithia, kana nĩ gũgũthinĩkania gĩgũthinĩkanagia. Mũthuri ũyũ menya nĩ arĩkĩtie gũthikwo, na mathiko megũthira, gũcoka kwa mũtungatĩri ũmwe rĩa gũteithie rũkoragwo arĩ rũgano. No nĩ arĩ na confidence na nĩ arĩ na wĩtĩkio mũingĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩahandĩtwo kwao mũciĩ. Tondũ ũngĩrora ũrĩa mũtumia ũyũ ararĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha, ndarĩ na guoya. Aramwĩra mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte. Na apart from gũkorwo mũthuri ũyũ ararĩ ndungata yaku,
Mũtumia ũyũ agathiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria ũhoro wa mũrũme harĩ Elisha. Nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova. Ũguo mũthuri ũyũ na agĩtungataga kambĩ-inĩ ya Elisha, agĩtungataga ndundu-inĩ ya Elisha, o ũrĩa mwĩtaga Elisha, o ũrĩa kũringana na pronunciation ya mũndũ. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ na ũira wa mũrũme, na mũtumia ũyũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wakwa ndatukanagia kĩgongona, mũthuri ũyũ wakwa ndatukanagia Elisha. Ũguo nĩ amenyaga kĩgongona kĩrĩa gĩ kwao mũciĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkĩhanda wega kĩrũme na gĩthengie maruo na mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ Elisha. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twagaga kwarĩrĩrio nĩ kĩgongona rĩrĩa thĩna woka, nĩ tondũ wa gũtaganĩria na kwaga kũmenya ũma wa kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ona ndini-inĩ kũngĩkuo, kwambagĩrĩria kũũrio wabatithirio rĩ na wabatithĩirio kũ. Na nĩ kũrĩ kũndũ kũritũ mũno ũthiaga ũgakora nĩ ũratarĩrwo mathirĩ marĩa marĩ kuo kuma hĩndĩ ĩyo watigire gũthiĩ, na ũgakĩrĩha mathirĩ macio. Ũguo ndenda kwaria ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa gĩ gwaku mũciĩ, kana nĩ ũkĩũĩ wega. Ũngĩtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩ nyũmba gwaku, na ũkĩhe gĩtĩo, na ũtaũkwo mũnabii ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩu ũrĩa atariĩ, thĩna nĩ ũkumaga na ũgakweherera. Thĩna nĩ ũgũthengagĩra. Tarora mĩario ya mũtumia ũyũ warĩ wa ndungata ya ariũ a thiritũ ya anabii. Arĩ na ũma na kĩgongona kĩrĩa matungataga na mũrũme, na nĩ arutĩra mũthuri wake ũira. We ndiũĩ kana no ũrutĩre mũtumia waku ũira, ona ndiũĩ kana no ũrutĩre mũthuri waku ũira, ona kana mwana waku ndiũĩ kana no akũrutĩre ũira. Ũguo ona thĩna ũngĩũka thĩinĩ wa mũciĩ, kwambagĩrĩria gũthimwo nĩ pastor wa ũkuoneka, nĩ pastor wa mũthuri kana nĩ pastor wa mũtumia. Ũguo igongona nĩ igĩrĩ. Na nĩkĩo nĩ twagaga kũgitĩrwo nĩ kĩgongona nĩ tondũ wa gũtukania. Nĩ twagaga kũrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona nĩ tondũ wa gũtukania. He kiugo kĩho kĩhũthagĩrwo nĩ andũ, na hihi ona niĩ ndanakĩhũthĩra ngĩhĩtũka, onawe wanakĩhũthĩra ũgĩciria, ũhoro wa kuga Ngai nĩ ũmwe ũrĩa tũtungataga. Akoragwo arĩ ũmwe, no tũtikoragwo igongona-inĩ ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩmwe. Ngai nĩ ũmwe na tũtirege. Kanitha nĩ ũmwe ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ Kristo na ũrĩa ũitĩirwo thakame. No rĩrĩ, mĩhandĩre ya kĩgongona nĩ tofauti. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrũi mbara mũno, na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩgitagĩra mũno na kĩũĩ kũirigĩra mũno gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Nĩkĩ? Thigari iria ikoragwo kambĩ cigananagio nĩ uniform. Nĩ kũrĩ andũ me ciũga nene na kũrĩ andũ me ciũga nyinyi. Ũguo no kũrĩ andũ araihu na no kũrĩ andũ akuhĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ akuhĩ ũruti-inĩ wa wĩra wa Ngai, na andũ makoragwo me very mean ũtungata-inĩ wa Ngai. No twakinyĩrĩra nĩ ũhoro-inĩ wa maruta, nĩ makoragwo marĩ ariĩ mũno. Kĩu no kĩgongona. Na nĩ kũrĩ kĩgongona gĩkoragwo kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa tũbuku twĩho twĩtagwo register. Kwagĩa bata nĩ ũthiaga kũrorwo kana biũ nĩ ũrutaga maruta.
kiu no kigongona. Na Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ igongona iria twĩ nacio thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ kaingĩ na kaingĩ mbara yoka kigongona nĩ gũthenga gĩthengaga na gĩtirũaga, gĩtingĩhota gũkũhotanĩra mbara-inĩ imwe. He mũthuri ũmwe makoragwo na Reverend Rachel, na nĩ akoragwo akĩhunjia, nĩ akoragwo mathaa-inĩ marĩa akoragwo tene mũno. Ngĩra Reverend Rachel, na nĩ mũira wa ũhoro ũcio, nĩ waigua mũndũ ũcio ũhostete mũhunjia ũcio kũngiuma mbara igũrũ rĩa mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake, kĩgongona kĩrĩa ahostete gĩtingĩmũrũĩrĩra na gĩtingĩmwarĩrĩria. No mũndũ ũcio ndoĩ, no mũtungatĩri ũcio nĩoĩ. Akĩnjũria ũguo nĩ kuuga atĩa, ngĩmwĩra ũguo ndakwĩra nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtwarana nake kĩguoya. Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka anake arĩa ithuĩ twaceraga nao, twaceraga na anake ana, he mwanake wetagwo Magondo, na rĩu nĩ mũthuri, to rĩu tũtikĩrĩ anake rĩrĩa twakiumire hau. Rĩu nginya na ndĩreita anake mwanake. Na nĩ ngũgeretie Pastor Lucy, mwathani arogocwo. Nĩ harĩ mwanake mũthuri ũgĩtagwo Ndicũ Mũigai, ũcio nĩ my cousin, na Magondo rĩu nani, twakoragwo tũrĩ group ya andũ ana, na andũ acio othe atatũ marĩ iguoya, nĩ niĩ ndamoragĩria. Kwarũra rĩ, wanake-inĩ no nyinyi-inĩ rĩ, niĩ ndamoragĩria, na Ngai amũrathime andũ akwa, ũguo na ithe toguo gwakĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtwarana nake one thĩinĩ wa kĩgongona, one na maguta ma Ngai, no ndangĩkũrũĩrĩra mbara. Na ona angĩambĩrĩria mbara, ndarĩ mbara angĩtorania. Kũringanaga na mũhandĩre na mwĩto wa mũndũ ũrĩa etĩtwo na kĩgongona kĩrĩa e thĩinĩ wakĩo. Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atũhete, niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie kwaga kũhotwo, na nĩ ngoragwo njetereire kũhotana maũndũ-inĩ mothe, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Tondũ niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie nũmĩrĩire Jesu Kristo, mũndũ ũtatoragio, Ngai ũtahotagwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ na ũira wa mũthuri wake atĩ nawe nĩ ũĩ wega mũthuri ũyũ wakwa, ndungata ĩno yaku nĩ aretigĩrĩte Jehova. Ũcio nĩ ũira mũiganu wa kũmenya kĩgongona kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wa mũtumia ũyũ. Ona mũthuri akuĩte kĩratawarwo nĩ Elisha, nake Elisha rĩ etainwo atĩa na Ngai? Elisha rĩ nĩ moaine na Ngai wega, nĩ ekũhota kũrũĩrĩra mũtumia ũyũ thĩna wake, nĩ egũtorania ruo-inĩ rũrĩa mũtumia ũyũ enaruo, nĩ egũtoria mbara iria mũtumia ũyũ ciamũkora. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo wĩra wa kĩgongona. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũhandaga igongona nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, na ruo ruoka na thĩna woka, maũndũ makaritũha na maũndũ makagĩtĩra andũ hinya mũno. Tondũ twĩ haha ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ. Tareke ngwĩre ũndũ, nĩ kũrĩ kũndũ gũkuagwo kanitha ũgetongia na mbeca icio cia mathiko. Ũgakoraga kwĩna budget mwaheo ya mũhunjia, nĩ akagĩrwo kana ekĩrĩrwo ngari maguta, na ti ũru. Gĩcoka kũrĩkia igongona no nginya onwo na kabahaca na hau, na ti ũru, tondũ nĩ kũringanaga na mũhandĩre wa kĩgongona. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tũbatiĩ gũkorwo, niĩ batiĩ gũkorwo biacara-inĩ nawe wĩ muoyo kana ũkuĩte. Batiĩ gũkorwo ndĩ biacara-inĩ nawe rĩrĩa wĩ muoyo, tondũ nĩguo ũrarehe hinya waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩguo ũrarehe thigino yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo ndamwĩrire ũhoro wa kĩgongona tũkĩwaria, ona no tũgũkorwo twakĩrĩkia thikũ citũ cia mahoya tondũ ũngĩthira,
no nĩ tũkũwethera handũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo tondũ nĩ mũritũ nĩgetha andũ maũmenye wega. Gatagatĩ-inĩ ka biacara ĩrĩa ndĩnayo nawe we nĩ ĩrĩkũ? Ũkaũigue mũgambo wa Ngai, ũkaũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai angĩgwatha wĩhokeke na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũrehokeka kĩgongona-inĩ kĩ muoyo. Ũrehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, kĩgongona kĩngĩkwarĩrĩria ruo ruoka, thĩna woka. Tarora mũtumia ũyũ wona ndarĩ na guoya tondũ nĩ aramenya hinya wa mũrũme, ũira wa ma wĩ moko-inĩ ma Elisha. Ũtungata wa mũrũme wĩ moko-inĩ ma Elisha. Nĩ aramenya Ngai ũrĩa mũrũme atungataga nĩ Ngai ũrĩa we, tondũ akoragwo rungu rwa mũndũ wa Ngai wĩtagwo Elisha. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩ arathiĩ harĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akamwĩra mũthuri wakwa nĩ akuĩte. Kĩgongona kĩmwe gĩaku nĩ kĩrĩkĩtie kũhurũka Elisha. Na tondũ akuĩte rĩ, amba kũmwĩra atĩa? Amba kũmwĩra nĩ ũĩ wega mũndũ ũyũ mũratungataga nake, hinya wake wothe ahothete harĩ we Elisha. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ nĩ kũririkanwo ihinda rĩrĩa ena thĩna. Mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ nĩ gũcokerio guoko rĩu kwĩna thĩna. Agacoka akamũtarĩria akamwĩra atĩrĩrĩ, Elisha, nĩ harĩ mũndũ ũkĩte mũciĩ gwakwa, na mũndũ ũcio ũkĩte gwakwa rĩ, mũthuri wakwa nĩ ararĩ na thirĩ nake. Ngwĩciria ũtungata ti hĩndĩ wambĩrĩria mathĩna na mathirĩ. Nĩ ũkoraga ũrĩ ona thirĩ wa andũ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio twarĩ na thirĩ nake ti mũndũ mwega, nĩ Mũkalidei. No igĩtie gũka gũtaha ciana ciakwa nĩgetha athiĩ nacio igatuĩke ngombo, ahote kwĩrĩha thirĩ wake. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Elisha aigua mũgambo ũcio rĩ, oririe mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, laini ya kerĩ. Nake Elisha akĩmũria atĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Tanjĩra. Tareke ngũcokerera laini ya mbere nĩgetha ũnyite, tũnyitithanie nayo ya kerĩ yothe. Na rĩrĩ, mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩ akaĩire Elisha, akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte, na we nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova, na nĩ hokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake. No igua amba kũmũririkania maũndũ marĩa mena bata. Ũguo na tũgĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, nĩ wega kwĩra Ngai wĩũ, nĩ wega kũririkania Ngai we nĩ weũ. Bwana asifiwe sana. Akĩririkania Elisha we nĩ weũ, akĩririkania mũndũ ũyũ wa Ngai we nĩ weũ, na akĩmwĩra we nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova, na nĩ hokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ hokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Aya nĩ andũ arĩa matarĩ tha, na nĩ andũ arĩa moragia kũngĩkuĩtwo mathiĩ matahe ng'ombe cia atumia a ndigwa na nyũmba cia atumia a ndigwa. Ngai arotũteithia mũno, no nĩ kũringanaga nĩ kĩgongona kĩrĩkũ, na nĩ kũringanaga nĩ andũ matariĩ atĩa. Ta thikĩrĩria ũigue kĩũria kĩrĩa ndungata ya Ngai yamũririe, laini ya kerĩ. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Tanjĩra. Akĩmũria kĩũria kĩngĩ, nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba? Nĩ wona mũndũ ũyũ acokio nyũmba kũrĩa marahoyagĩra na mũrũme, kũrĩa maroiganagĩra mbaĩ na mũrũme. Nĩ ndathiĩ no mũthĩ twathiĩ ngurunga-inĩ fulani
kuhoya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ mũna. Ũmũthĩ twathiĩ gĩtuamba-inĩ fulani kũruta wĩra mũna nĩ tondũ wa Mwathani. Ũmũthĩ twathiĩ gwĩka ũndũ mũna, na ũmũthĩ tũtirĩ na ndungata ya Ngai Elisha ĩ handũ hangĩ. Ũguo nĩ gwakoragwo na gĩtarĩrio kĩho kĩega kĩa hihi mũriũ wa mũnabii ũyũ akiumagara. Nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Elisha mũcokia nyũmba, tondũ kwa ndungata ya Ngai kwĩ indo igĩrĩ itagaga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twehingire mũno na athuri twatungataga na wa Gĩthũngũri, na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũtumia ũcio. Gũgĩtuĩka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twambatĩte kĩrĩma dry fasting, na andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre, andũ a Ngai nĩ marĩ wĩtĩkio mũnene. Agĩtwĩra nĩ tũthiĩ gwakwa tũkahingũrĩre kuo. Tũkĩambĩrĩria gũthagathaga nda na mĩromo, no nĩ amenyaga ndarĩ kĩndũ. Na nginya mũgambo wake wakoragwo hana ta wĩ mũrume, ndwahandagwo tũnyeni ũkagĩa. No nĩ atwĩra nĩ tũthiĩ gwakwa tũkahingũrĩre kuo. Ũhoro ũcio ona nĩ harĩ mũrũ wa ithe witũ ũmwe ndirikanagia tũgatheka mũno, no tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa mũtumia ũcio. Athire agĩtunĩra kagwa keho getagwo komũ ka mũirũ, gĩa tũrũngũ tũnini. Tũgĩciria atĩrĩrĩ nĩ appetizer, na agĩtũicũhĩria kagwa mũndũ gake tũrũngũ twĩrĩ. Akĩmũtwĩra rĩu nĩ mwahingũra. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahotire kũũria kĩũria, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacokirie. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kĩrathimo ũtũrathimĩre ciana, ũndiathimĩre rũciaro rũrũ rwakwa, na Ngai amaririkane na Ngai amahotanĩre. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwahingũrĩra gwakwa kana kĩgwa ti kĩndũ gĩa kũrĩa, githĩ to kĩndũ gĩa kũrĩa, nowe wetagĩrĩra kĩ? Irio, mababaĩ, gacũrũ ka mũgĩmbĩ, tũindo twega nĩtuo twetagĩrĩra. No ũira wa ma nĩ atĩ twareheirwo kagwa na twehingĩte thikũ 7, na gũtirĩ mũndũ wonire ũndũ mũru, na timu twakoragwo na gũtirĩ mũndũ wa complainire. No akĩnjĩra ngwendaga ũgerere gwakwa nĩgetha ũtige wandathimĩra ciana ciakwa. Mũkĩharũrũka kuma kĩrĩma, Ngai amũteithie ũrathime rũciaro rwakwa. Noguo ndagĩkire. No ũririkane mwĩrĩ ũyũ nĩ mũhũtu, alafu nĩ ũgũthondeketwo, nĩ ũgũthagathagĩtwo wega, ũkerwo wathiĩ kũhingũra. Mũtumia ũcio nake ndatũgerire ngero. No rĩrĩ kĩrathimo gĩake na gĩa ciana ciake kĩoimire kagwa-inĩ kau. Ũmũthĩ ũyũ Bwana asifiwe sana. Mwanake ũmwe wake na mũirĩtu nĩ amwe matwarithagia meri iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩ andũ mehokeirwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. Ona twaragia nao makanjĩra fasting ya kagwa nĩyo imirie. Marĩagĩra wĩtĩkio wa nyina. Ũguo marĩagĩra ona mũthĩ wĩtĩkio mamu wao. Onokorwo mũtumia ũcio nĩ ahurũkire, ciana ciake nĩ irĩagĩra mbegũ ĩrĩa yahandirwo nĩ nyina. Na ona mena maũndũ manene ũguo, mabũrũri ma nanja matirĩ maga kwĩnyihĩria Ngai. Matirĩ maga kwambararia Ngai. Matirĩ maga kuga Jesu nĩ Mwathani. Tondũ no ũgĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũragĩthiĩ mabũrũri marĩa mothe enda na meri ndereba kana captain kana akĩrĩ ndahũthĩra ndereba nĩgetha ũnyite, kana akĩrĩ pilot na arĩa angĩ nĩ mapilot no wone ta atagĩrĩire nĩ gũkorwo agĩkumia Ngai, tondũ maica mothe me moko-inĩ make. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ mbeũ yahandirwo. Mũtumia ũyũ gũkĩmenyeka thĩinĩ wa nyũmba yake kwĩna kĩndũ. Na twanona mathĩna maingĩ kũrĩ ũngĩ nake watũhete cumbĩ tũrambe kidogo, lakini hiyo haikuwa fasting kubwa, ilikuwa ya siku 2. Agĩtwĩra tũthiĩ gwakwa nakuo tũkahingũre. Atumia acio manatuonia ũhoro, no nĩ arathimĩre ciana.
na nĩ aririkana nĩ Ngai gĩtĩrani gũkũ gwakwa kwĩna gacumbĩ ngũmwĩkĩra mũndũ kanini kanini agacoka agatheka na andũ a Ngai nĩ awĩtĩkio unalamba tu lakini unaambia Mungu sasa nĩ harĩ ũmwe matonganire na Reverend Lecho akĩmũrora akĩmwĩra na ona mwaka ti mũthiru mũndũ ũyũ kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tumĩte nake nĩ kũndũ kũraihu mũno nĩ twambatĩte irĩma na mĩikũrũko nake. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũcio ũramwĩra ũguo rĩ ena mĩaka 96 na arũgamĩte ũguo ena riri wa Ngai mũingĩ mũno akamwĩra ũyũ rĩ twambatĩte nake na gũkũ mũno na ndarama na kĩ tũgĩthiĩ kũhunjia tũkĩhingaga kũrĩa na kũnyua na mokire gwakwa niĩ ngĩmera mahingũre na cumbĩ tondũ gũtiarĩ kĩ ũguo gũtirĩ hĩndĩ kwa mũndũ wa Ngai kwagaga gũkaga o kanyamũ kwĩ indo igĩrĩ gũtagaga kanyamũ karĩa mũndũ atangĩciria na thayũ. Ũguo thĩinĩ wa mũtumia ũyũ wa mũriũ wa mũnabii nĩ kwarĩ na thayũ na nĩ kwarĩ na ndigithũ ya maĩ kana ya maguta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra ta njĩragia atĩrĩrĩ ta ikĩrie meciria ma mũndũ ũcio ĩ akĩra mũndũ wa Ngai atĩ niĩ gwakwa no ndigithũ kũrĩ tarĩ kĩ arenda nĩ amenyaga kĩama kĩrĩa gĩkũringwo nĩ amenyaga ndũkanaire kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra. Tũgũkorwo Elisha ndarĩ na kĩama kĩa maguta no akĩrwo kwĩna ndigithũ kana kwĩna kanyamũ gekuo akĩmenya kanyamũ kau rĩ no gakuire maĩ na tondũ gwĩ kĩgongona kĩa Ngai mũciĩ-inĩ ũcio rĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka na gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra nĩgetha kĩrute wĩra kĩmũteithie na kĩmũgocithie. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ ta njĩra nĩ kĩwĩna kĩo gwaku nyũmba nake agĩkiuga atĩrĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ ona kĩnyũmba tiga ndigithũ ya maguta. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Onawe ũngĩũka ũrio nĩ mũndũ nĩ kĩwĩna kĩo gwaku nyũmba rĩ na ciana nĩ gũtahwo iratahwo rĩ githĩ ndũgwĩciria mũndũ ũcio we ũramũhe thĩna waku akũnengere mbeca ũgakirie rũni kana ũkaũceti rũni rũu. No mũtumia ũyũ akĩmenya gwakwa nyũmba nĩ kũrĩ thayũ na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai na ona ingĩrwo nyendie rĩ ndingĩona sofa set ya kwendia ndingĩona TV ya kwendia ndingĩona ona kametha ta gaka ga kwendia kĩrĩa kũrĩ rĩ no ndigithũ ya maguta. Ngai akĩgerera ndigithũ-inĩ ĩyo Ngai akĩgerera kĩndũ-inĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũtumia ũcio tondũ wakĩ tondũ kwarĩ na kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩarĩ ngwatanĩro kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩarĩ na ũrũmwe kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩetigĩrĩte Ngai na mũtumia ũyũ nĩ araruta ũira kũiga mũthuri wakwa we nĩ ũĩ wega nĩ aretigĩrĩte Jehova. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ariũ na arĩa ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba yaku rekaga gũgakorwo na thayũ rekaga gũgakorwo na anointing ya Ngai nĩgetha ũru ũngĩũka kĩgongona kĩrĩa kĩratungata kuo nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ haha Elisha akĩmũria atĩrĩ ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra ta njĩra ũgũkĩenda ngwĩke atĩa na nĩ kĩwĩna kĩo gwaku nyũmba korwo nĩwe ũngiuga kĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ tũhete mbeca bariũ gũkĩra indo iria tũrĩ nacio gũkĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe ndathire macakaya o itũũra rĩu rĩa gwitũ ndĩ mwanake o mũnyinyi na ndiakuĩte Bible ndiarĩ na Bible ndiũĩ kana nĩ tũraiguĩka wega kana mbura nĩ ĩratũ affect. Na ũririkane mũno kũngĩakuirwo rĩngĩ itũũra nĩ gwakoragwo na thĩna mũno tondũ Biblia itiakoragwo ciĩ nyingĩ
no niĩ nĩ ndarĩ nayo ĩrĩa ndagũrĩirwo nĩ kanitha rĩrĩa ndamũragwo, na ndiamĩkuaga kũndũ guothe, ndiathiaga nayo hĩndĩ ciothe, na ti gũkua itangĩakuaga. Hĩndĩ ĩyo ahonoki nĩ mathekagĩrĩrwo mũno, na woneka ũkuĩte Bible wonekaga ta wĩ mũkĩgu. Ũguo ona niĩ ndarĩ o level-inĩ ĩyo no Ngai no mwega. Rĩu tũtiĩtigagĩra tondũ nĩ tũgĩkũrĩtwo nĩ Ngai. Twathiĩ macakaya gũgĩtuĩka nĩ ngũkĩheo handũ hunjie, ngĩũria macakaya-inĩ marĩ na andũ aingĩ mũno, no wĩna Bibilia? Gũkĩaga mũndũ wĩna Bibilia. Ngĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya othe gũtirĩ mũndũ wĩna Bibilia? Mũtumia ũmwe mũkũrũ, nĩ atumia aya akũrũ marũĩire wĩyathi, matirĩ guoya, ndũgecirie atĩ cũcũ wanyu e guoya atĩ nĩ egũgwĩtigĩra. Maingatire mũthũngũ nowe. Mũtumia akĩrũgama akĩnjũria, mũhunjia ũratũgiĩra kĩ? Githĩ ndũragũrĩirwo Bibilia nĩ kanitha? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkua Bibilia kana nĩwe? Ũratinda ho ũgĩtũgia gũtirĩ mũndũ wĩna Bibilia? Ithuĩ nĩ ithuĩ ahunjia kana nĩwe? O mũndũ nĩ akue rũhiũ rwake rwa mbara. Kuma hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa mũtumia ũcio ndiĩ ndetĩkĩra gũtiga Bibilia na thutha. Ngĩmaka, arabu ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ wamba wairwo, nĩ wamba wahũthio, na nĩ wamba wona ta werwo ũru. No mũtumia ũcio anjĩrire, we nĩwe mũrĩithi, we nĩwe mũhunjia, na nĩ tũrakũgũrĩire Bibilia kanitha. Na Bibilia ndĩrĩo nayo no mũthĩ ĩkoragwo gũkũ, yagũrĩtwo 1986 ciringi 50, na yagũrĩtwo ciumia 4, o Sunday kwahothagwo rĩngĩ ciringi 3, ciringi 10, Bibilia ĩyo ĩgĩkagũrĩka. Ũguo mũtumia ũcio nĩ arĩ na ruo rwakwa gũtiga Bibilia, na nĩ maragũrĩte. No tũkũiguĩka Ibura. Ngai witũ no mwĩhokeku, gũkũ mbura nĩ nene, na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, na nĩ hinya wa Ngai. Ũguo kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ kĩagwetaga, na nĩkĩo mũndũ ahũthagĩra, na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũndũ wa Ngai, kĩndũ kĩrĩa itangĩenda kĩage gwaku nĩ thayũ na anointing ĩrĩa kwaragĩrĩria rĩrĩa gwĩ gĩkeno na rĩrĩa gwĩ thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mbura no ĩrakĩneneha andũ a Ngai rĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega, na no tũgũthiĩ na mbere na kũũthoma. Reke thome raini ya 3, na ngwĩciria no mũranjigua na no mũrathikĩrĩria. Raini ya 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩkie. Elisha agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mũciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri ĩtarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno. Haha nĩ ndĩrenda Ngai atũrute ũhoro wa kũhoya na mũhoere. Ũyũ erirwo etie ndigithũ theri, ndigithũ ĩtarĩ kĩndũ. Ta wĩcirie andũ a itũũra rĩu moigire atĩa, andũ a itũũra rĩu maririe atĩa. No tondũ arĩ mũtumia wa ndigwa, tondũ arĩ mũtumia wakuithĩtie mũthuri, no kũrĩ andũ mamũiguĩrĩire tha makĩmũhe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, niĩ ndĩrona ta mũtaranjigua, no nĩ njũĩ nĩ mũranjigua. Rekei tũhoe, twambe tũrengere kĩhunjio kĩu hau. Mbura ĩno ĩroira nĩ ya Ngai witũ, kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa Ngai witũ, na tondũ ti mbara kũrĩ, tũtingĩrũgamia mbura, nĩthiĩ na mbere na kuura. Ona harĩa andũ njĩrĩgĩte kwĩra, tiga nĩ nduma yagĩire,
Joshua ndarĩ na raiti ya kũrũgamia riũa, no tondũ nĩ thĩna warĩ kuo, no nginya angĩatigĩrĩire thĩna ũcio nĩ wathira. Rekei tũhoe tũingĩre nyĩmbo-inĩ. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ kĩrathimo kĩa mbura, nĩ thengio nĩ ũtungata ũyũ twĩ naguo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo ũrĩa ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ wega-inĩ waku, tũtongorie. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa mbura, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kĩgongona gĩkĩ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ wa mũndũ ataũkwo na amenye kĩgongona nĩ kĩĩ, na tũmenye twĩ thĩinĩ wa igongona-inĩ irĩkũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũrĩ nao na arĩa othe maratũthikĩrĩria mwena-inĩ wa online. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twambe tũgoce, tondũ kũgoca nĩ kwega na Ngai no egũtwarana hamwe na ithuĩ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, ngenaga mũno mũno nĩwe, maũndũ marĩa we ũnjĩkaga na ndingĩhota gũtarĩria. Mũkĩra kuma na ũgasi na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku, Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio, othe matũũra makũgocaga. Kĩndũ na kĩniĩ ingĩra iwa kwawe ũkanyima, nĩkĩona ũiye anĩra niĩ mũkĩra kuma na ũgasi na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku, Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio, othe matũũra makũgocaga. Ũkĩra kuma na ũgasi ciothe nĩ ciaku, Mwathani korwo nĩ njũragio, mũkĩra kuma na ũgasi ciothe nĩ ciaku, Mwathani korwo nĩ njũragio, othe matũũra makũgocaga. Mũkĩra kuma na ũgasi ciothe nĩ ciaku, Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio, othe matũũra makũgocaga. Atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ingĩoya, kĩmũkĩra kuma na ũgasi ũndũ Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio, othe matũũra makũgocaga. Mũkĩra kuma na ũgasi ciothe nĩ ciaku,
rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua wega ũrĩa rũĩ gatagatĩ ĩni nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩo ĩni mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo kongo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũga ĩni ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Ĩni arutwo mona nĩ megũthira na gũkaire no kĩmetĩka kĩhoreria ruo na makũmbĩ onacio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ agĩtũma rĩrĩro akuo onakĩo kĩandĩkwo tũthoma ĩni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Ĩni arutwo mona nĩ megũthira ĩne no kĩmetĩka kĩhoreria ruo na makũmbĩ onacio kĩandĩkwo gũthoma ĩni guoko gwaku no kwahũthĩkire Goliathũ rĩrĩra ĩni onaguo kĩandĩkwo tũthoma ĩni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ na makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai ĩni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ ĩni irio iria ciĩ mũrĩa mũno ingĩaga cumbĩ ciakinya kanua igĩaga mũgagayo ciĩko ciaku nacio nĩcio cumbĩ wanĩ na cumbĩ ũkĩaga mũcamo nĩ ũte ĩni cumbĩ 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 ĩni Jesũ agĩtumũra kanua ĩni akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wanĩ na cumbĩ ũkĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Mũcamo tumia ndũrĩ na mũcamo ĩni ndũrĩ na atĩ mũcamo ũrĩa mwega wĩ thĩinĩ wa ĩni cumbĩ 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 wa thĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ ya mũcamo nĩ ũte ĩni cumbĩ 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 wa thĩ Rutana, Otanero Maraneda, Naina Kengaineda, Naina Kengaiwa Otanero Mara, Oye Naina Kengaineda, Naina Kengaiko Kanida Muega, Oye Naina Kengaineda, Naina
inya Ngai kũgĩa bũrũri mwega Oye na inya wake Ngai nĩ tha na inya wake Ngai Niĩ kũgĩa na mũciĩ mwega nĩ tha Ngai nĩ tha na inya Ngai wahotanĩrwo mbara nĩ tha Ngai wahotanĩrwo mbara nĩ tha Kũgĩa na mũciĩ mwega nĩ tha na inya Ngai kũrwara na kũhona Oye na inya Ngai nĩ tha na inya wapi shangwe na vigelegele Inua Yesu inua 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 Shangwe na vigelege Egosha imwathani wa theru Emane na mathite gũthira Wambate na mwĩrĩ wa Gocai Gocai Mwathani wa theru Athe na mathite gũthira Wambate na mwĩrĩ wa roho Ngiri na ngiri cia ũhanokio ikarĩire cia ũnene yetereire tume mbara-inĩ wambate na mwĩrĩ wa Gocai Gocai warĩa theru mathĩna gũthira wambate na mwĩrĩ wa roho Ikaraga na ngoro theru Ũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani Ũrĩ thĩna kana gĩkeno Rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocai Gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Wambate na mwĩrĩ wa roho Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia remi na ngararia arakara matanambia werie ngararina ĩni Gocai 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 Mwathani wa mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wa Gocai Gocai mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wa roho wapi shangwe na vigelegele Etithero kwĩna mũrata
rĩtwa rĩake nowe mũndũ geithia mũndũ atĩ ĩniĩ ũmwe moko na igũrũ gocenje ũiye geithia mũndũ ũmwe moko na igũrũ goce Jesũ. Iona tungi managuothe ukita uyu atatu tikona ukito igwatani geithia mundu ati umwe makona iguru gocenje uiye geithia mundu makona iguru gocenje Jesũ. Muthenya tuona ndeto inokanake ungimakio ni ũrirũ no tũmwe geithia mũndũ ĩniĩ ũmwe makona igũrũ gocenje ĩniĩ geithia mũndũ ũmwe makona igũrũ wapisha ngwĩna vigelegele. Cheza. Inamorata utanariangi irereita moi etekindo keakigoro ikamutiga kinya oyo ene etekindo keakigoro ikwero meya nikindu kiega uri thahabu na kuri betha. Niĩ ndigũkũhoya maingĩ Mwathani onde ndahoya ũnjikaragie hakinya gwaku ngaheo thũmbĩ ngatũũra nawe tene na tondũ niĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ũiyaire Zakayo werwo meya nĩ kĩndũ kĩega ũrĩ thahabu ona kũrĩ betha. Ngumenyete ona gũthambia nĩ ũthambĩtie gĩtema tũiwe mahoya marĩa nguoya rĩu nĩ tondũ niĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro weire Zakayo werwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ niĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ĩniaire Zakayo werwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ tondũ niĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro.
kuri hai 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 uheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie tondũ nĩ mũthamaki mũnene no ndũmwĩta nĩanjiguaga uheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie tondũ nĩ mũthamaki mũnene no ndũmwĩta nĩanjiguaga aba baba aba Abba, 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 Baba, namuthaitha nĩanjiguaga. Kunyonia maundu manene na mehinya na mangitoe ndo kutania jiguaga aterete emokaere na kunyonia maundu manene na mehinya na mangitoe ndo kutania jiguaga aba papa aba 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 papa aba aba Amba papa amba papa ndamuthaitha nĩanjiguaga ekono hinya wake waheo mũndũ warĩ kũngĩtuĩka atĩa Namukuona kenyarire kano ndongwitana ndai kono hinya okeweo mondo ade kongetekatia namukuona kenyarire kano ndongwitana ji aba papa aba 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 papa aba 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 papa aba Papa, ndamuthaitha nĩanjiguaga auhana muoyo ndithanganagia ũndũ mũgitĩri muoyo egia wothe muoyo getenda tonorithio egia wothe muoyo getenda tonorithio lakena tiaida muona Jesu nada menya kuna Judha makirito ni wakinya nada menya kuna Judha makirito ni wakinya kuiriria muteva muoyo iyo irone thayo mwingi nadie matunda ma muoyo naria niendiriragiria nadie matunda ma muoyo naria niendiriragiria lakena tiaida muona Jesu wasawa huo nada menya kuna Judha makito neva kinya nada menya kuna Judha makito neva kinya anienda kuhereria muteva muoyo iyo irwa ni thayo mwingi nadie matunda
ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria ndakena tiainda muona Jesũ wasaro auo na ndamenya kũna tũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũthamaki witũ nĩ wakinya. Emmanuel Ngai wa hakuhĩ na ithuĩ mũkwĩhokinda rĩndĩ arĩa otwo ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩ tũkwĩhokete na kuona nĩ tuonetwo gĩtuĩka wega we gũtarĩ mũndũ winyararĩire we mũrato tarĩ ndĩono gĩtũ-inĩ mũheani Motugani, kumoya maweka makune oikaine, kumotene, neteguete, onare undo tigete wekana wega. Etoine moheani, Yeni kumoya maweka makune oikaine, kumotene, neteguete, onare undo tigete wekana. 1, 2, 3, sing Jesus. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega. Ndona andũ akwa haha magĩthekenera mũno tondũ nguonaga ta itaraiguĩka na nĩ wega nĩ tondũ nĩ makĩnjĩra nĩ maranjigua na thauti nĩ njega, ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha ndĩkie tũtirihe mũthenya wa ũmũthĩ, tweterere mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ tondũ ũguo Ngai witũ atũhete mbura nĩ ngatho, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Nĩ ndona andũ othe nĩ manjĩra nĩ maranjigua, ngũthũraga njarie na ngorwo ndiraiguĩka, ndũrona kĩndũ kĩũru ũguo. Nĩ wega nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa 2:4 na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa kĩgongona, na no ndagĩkora nyandĩkĩirwo message ta 4 ũguo kana 3 cia kũnjĩra ũhoro wa kĩgongona kĩa mũciĩ, na ti igongona nyingĩ irutithanagia wĩra, ndũkanahenio nĩ mũndũ, na ti igongona nyingĩ ihandĩtwo ũndũ ũmwe. Ta rĩu mĩthingi ya kĩgongona gĩkĩ nĩ handĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ handĩtwo ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na nĩ handĩtwo ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio mũnene, na ĩkahandwo ũhoro-inĩ wa andũ gũkirĩrĩria ona gweterera Ngai mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie hĩndĩ ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire, hĩndĩ ĩrĩa mũngĩkorwo mũrĩ thĩna-inĩ kana hatĩka-inĩ, Ngai witũ aromũtoranĩria mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa mĩhoere. Mũtumia ũyũ nĩ gũtũmwo atũmwo nĩ mũndũ wa Ngai, erwo athiĩ akahoe ndigithũ, na harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia mũno, tondũ erwo athiĩ mĩciĩ akahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa matũranĩtie nake. Mũndũ mũtũranĩtie nake nĩ kuuga nĩ mũndũ mũikaranĩtie nake, nĩ mũndũ muumĩranĩtie ngoro nake, na nĩ mũndũ ũngĩkũiguĩrĩra tha.
na akĩrwo ndagetie ndigithũ ĩna kĩndũ, ndakahoe ndigithũ ĩna kĩndũ, oe ndigithũ ĩ theri. Na akĩrwo oe nyingĩ mũno o ũrĩa kũngĩhotekeka. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, anointing ya Ngai witũ ndĩrĩ gĩthimi, na gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩkũhe. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩgwĩkĩra, na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩkũrathimĩra. Tondũ erwo ahoe ndigithũ nyingĩ mũno. Tondũ Elisha nĩ amenyaga ndigithũ iria ikũhoywo wona ciaingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ya mũtumia ũyũ, nĩ kũrĩ na anointing ĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ kũrĩ na gũtheria gwĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na nĩ kũrĩ na kwamũra. Ũguo na angĩkorwo ahoete ndigithũ cia andũ matarĩ ega, ciaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩ nginya ingĩamũrirwo, na nĩ nginya ingĩatheririo, na nĩ nginya ingĩatuĩkire ta ũrĩa Elisha endaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũhoro wa kũhoya. Ndiũĩ we mahoya maku ũkinyĩtie ha. Ndiũĩ we ũhoyaga maita maigana mũthenya. Nĩ tũrabatara mahoya maingĩ. Mũtumia ũyũ erirwo ahoe ndigithũ nyingĩ mũno, na ndakahoe ĩna kĩndũ. Na Ngai witũ nĩ mwega. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana o harĩa ngũthondekete ngũkinyia na ya gatano. Na nĩ tũgũthiĩ na ibuku rĩrĩ na mbere mũthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ma thaa kenda, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia. Raini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 4. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku. Tareke tũcokere raini ya 3. Elisha agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ uhoe nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba wĩhingĩre thĩinĩ. Jesu Kristo nĩ atũrutire ũhoro wa kũingĩra nyũmba ya na thĩinĩ. Nyũmba yaku nĩ ng'ima. Nyũmba yaku ya na thĩinĩ nĩ ng'ima gũtũma ũringĩrwo kĩama. Andũ mananyarara nyũmba cia na thĩinĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ wa Ngai arera mũtumia ũyũ ũtonye nyũmba yaku thĩinĩ, wĩhingĩre. Na wĩhingĩre na ciana ciaku. Rĩrĩ nĩ igongona mathwo ũrĩa mekũrĩruta. Na tondũ mũciĩ ũyũ ti mũmũ ũhoro-inĩ wa kĩgongona, na ndũritũhĩirwo nĩ kĩgongona, ũguo ona kĩama kĩrĩa gĩkũringwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩtikũritũhĩra mũtumia na gĩtikũritũhĩra ciana ciake. Maandĩko maroiga, na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe, o ĩrĩa yaira ũkamĩheta. Bwana asifiwe sana. Na ahoete ndigithũ cia itũũra igima, ũguo tondũ nĩ arekereirio mweke ũcio, ona korwo nĩ ahoete cia bũrũri mũgima, Ngai witũ no angĩarekire maguta mathiĩ na mbere na kura na kuongerereka. Nĩ tũhetwo mweke, no tũtiraũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũtumia ũyũ nĩ ahetwo mweke, na mweke ũcio akĩũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na ũtoranio ũrĩa Ngai witũ amũtoranĩirie naguo. Hinya wa maguta wĩho, hinya wa anointing wĩho, hinya wa kĩgongona wĩho, na hinya wa nyũmba yaku ya na thĩinĩ wĩho. Mũhoere nĩguo ũrarema, mwarĩrie wa ciugo nĩguo ũrarema, mũtamũkĩre wa maũndũ nĩguo ũratũritũhĩra. No Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhũthĩria maũndũ mothe,
nigetha maikare uria Ngai witũ arenda. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, nyũmba ya na thĩiniĩ mwĩ igongona igĩrĩ nĩ irũaga, na nĩkĩo ndoiga nĩ ithuĩ tugaga na nĩ ithuĩ twĩranaga Ngai nĩ ũmwe, kanitha nĩ kanitha. Aca, korwo kwa mũtumia ũyũ kwarĩ kĩgongona kĩa Elisha na gũkorwo kwarĩ kĩgongona gĩa gĩthirĩ na ũrĩa ũngĩ, tũngĩambĩrĩirie kũrania nũ wĩna power, nũ wĩna hinya. Ũguo igongona nĩ icindanaga na nĩ irũaga mũno. Ũguo Ngai nĩ atũteithie ũtaũkwo kĩgongona gĩaku nĩ kĩrĩkũ, na ũmenye kĩgongona gĩaku nĩ kĩrĩkũ, na ũmenye kana kĩgongona gĩaku hĩndĩ ya mbara no gĩkũrũĩrĩre mbara, hĩndĩ ya thĩna no gĩgũkuire thĩna ũcio, hĩndĩ ĩrĩa ũbataire kĩgongona nĩ gĩkuonekana, hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo kĩgongona nĩ gĩgũkũiguithia ruo rũu. Ruo rũrĩa rwarĩ na mũtumia ũyũ nĩ aiguithirio na agĩkuĩrwo ruo nĩ Elisha, tondũ wĩthĩ wa mũrũme warĩ moko-inĩ ma Elisha, ũtungata wa mũrũme warĩ moko-inĩ ma Elisha. Na Elisha arĩ kĩgongona gĩaciarĩtwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Elija. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo taũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, na ũmenye kĩgongona kĩrĩa wĩ nakĩo kana no gĩkwarĩrĩrie, na kana no gĩkũhotanĩre, na kana no gĩkũrĩrie mbara. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ nĩ ngenaga nĩ kũmenya kĩgongona gĩa Theophilus no kĩhotane mbara kũndũ kũingĩ mũno thĩ ĩno yothe ya Ngai, na no kĩrũe mbara ya mũndũ o wothe wĩtanĩtio nakĩo, ya mũndũ o wothe wĩgiritanĩtie nakĩo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkaga riri wa Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũkaga thayũ, na ndũrĩ hĩndĩ Ngai witũ atagakũrũĩrĩra na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tũgacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ndungata ĩno atũtũmĩra ĩgwĩtwo Mbura mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ nĩ mũranjigua wega andũ arĩa tũrĩ online ona arĩa tũrĩ kanitha-inĩ, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa raini ya gatano tũthome tũigue. Bwana asifiwe sana. Na tũtanathoma-rĩ, ũhoro wa kũheta ndigithũ nĩ ngũwĩcirĩtie na njĩra njariĩ mũno, nĩ ũndũ ũmwe na kũheta kĩrathimo kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo. Ndigithũ ĩno yaihũra maguta, mũndũ ũyũ wa Ngai eragwo, erire mũtumia ũyũ, yaihũra ũkamĩheta, ĩno ĩngĩ yaihũra ũkamĩheta. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tuonaga o maguta harĩ mũtumia ũyũ, no nĩ arathimirwo na irathimo nyingĩ mũno, tondũ etirie ũteithio wake harĩ anointing ya mũndũ wa Ngai na harĩ mũndũ wa Ngai. Ndũbatiĩ kũrathimwo na ndigithũ ĩmwe ũkaiganĩra, nĩno yaihũra maguta ũkamĩheta. Bwana asifiwe sana. Ndigithũ iria mwĩrirĩirie nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gũciheta, ũgaka burati na ũgatigĩra nĩ yarĩka ũkamĩheta, na ũgacoka maru-inĩ rĩngĩ ũgaka ĩngĩ na ũkamĩheta. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũkarathimwo na mũgũnda ĩka 10 mwena wa na gũkũ Gĩthũngũri ũkaũheta, ndũgatindanĩrĩra naguo. Ũkarathimwo na mũgũnda na gũkũ Naikuru ũkaũheta na ndũgatindanĩrĩra naguo. Ũkarathimwo na ngari ya mbere ũkamĩheta, tondũ ndigithũ ĩkuĩte anointing yayo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũtonga mũnene kiugo gĩkĩ gĩtwaragĩria ũhoro wakĩo, no tũtitaũkagwo nĩ ũhoro wa mũhetere wa ndigithũ. Ndũbatiĩ kũiganĩra nĩ kaploti kau kamwe ũragũrire haha ka 50 by 100. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩciria ũrĩa ũkuongerera kangĩ kau kahete, amba ũkeherie kau. Wĩre Ngai ndigithũ haha nĩ harĩ ĩngĩ ĩtarĩ na maguta. Mwathani arogocwo mũno. O ndigithũ yaihũra ũkamĩheta, tondũ
hinya ũyũ ũroima kũ? Ũroima kĩgongona kĩa nyũmba yaku ya na thĩiniĩ, na nĩ harĩ na mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokete ũgwĩtwo Elisha, na nĩ harĩ na ruo rũrĩa ũragerera thĩiniĩ waruo, na nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ na nĩ egũkũrũĩrĩra mbara ciaku ciothe igũrũ rĩa ruo rũrĩa ũragerera thĩiniĩ waruo. No ithuĩ twaihũria ndigithũ ya mbere, ona tũtihutĩkaga, tuonaga ta twaiganĩra. Ndũkanaiganĩre nĩ nyũmba ĩyo wakĩte, tiga kũiganĩra nĩyo, mĩhete na ũriganĩrwo nĩyo. Ndũkanaiganĩre nĩ ngari ĩyo wĩnayo, mĩhete no mĩthengie, wĩre Ngai no ndĩrenda ĩngĩ. Okorwo ũrarĩ na ya magũrũ matatũ getie ya magũrũ mana, okorwo ũrarĩ na ya magũrũ 10 tie ya magũrũ 20. Kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩthirĩte, na ti kuga andũ a Ngai no mabatiĩ gũikara na mathĩna. Iburahĩmu rĩrĩa arathimirwo nĩ Ngai agĩire na thigari ciake 318 arĩa maikaraga gĩthaku-inĩ gĩake, nĩguo kiugo kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũrarutĩra Ngai, menyai wĩra ũyũ wĩna anointing, no tiga kũrigwo nĩ kũhũthĩra anointing ĩrĩa ĩkuo. Tiga kũrigwo nĩ kũhũthĩra kana ũrigwo nĩ mũhetere wa ndigithũ, tondũ andũ aingĩ nĩ kũrigwo mararigwo. Nĩ mwĩtĩrie wa maguta, nĩ mũhũthĩrĩre wa maguta, ona mũhetere wa ndigithũ tũtiraũtaũkwo. Onaguo mũhoere na mwĩtĩrie tũtiraũtaũkwo, tondũ mũtumia ũyũ nĩ gwathwathirwo nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha, thiĩ itũũra kũrĩ andũ arĩa mũtũranĩtie nao. Na akĩhoya rĩ, ũmenye andũ nĩ marĩ na riboti atĩ mũndũ ũyũ nĩ akuithĩtie mũtumia. Mũtumia ũyũ nĩ akuithĩtie mũthuri, mũthuri wa mũtumia ũyũ nĩ akuĩte. Na tene rĩ, gĩkuũ nĩ kĩaheagwo bario mũno. Ũguo no nginya andũ acio makorwo nĩ mamũhĩkaga, na andũ acio makorwo nĩ mamũneaga o kĩrĩa erirĩirie, tondũ nĩ mũtumia ũkuithĩtie mũthuri. Na maandĩko matiugaga mũtumia ũyũ arĩ mũkũrũ, ũguo arĩ mũnyinyi. Ũguo na wĩ mũirĩtu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtonga. Bwana asifiwe sana. Ona wĩ mũtumia mwethĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũtonga. Nĩ harĩ kamũcemo karĩ ho, na karĩ ka ndaimono, na karĩ ka mũgĩkũyũ, atĩ wanakinyia mĩaka 40 ũtagĩte kĩndũ ndũkagĩa. Ithuĩ tũgũtonga ona twĩna mĩaka 90. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ angĩkorwo nĩ wagũtha mĩaka 40, mĩaka 40 ũtarĩ kĩndũ, ĩtĩkĩra gũikara thĩna-inĩ, mũtigetĩkĩre. Ĩyo nĩ mĩcemo ya ndaimono, na ũcio nĩ mũgambo wa Saitani. Ngai ndatigithagĩria kũrathima andũ ake. Ngai ndatigithagĩria kwambararia andũ ake. Ngai atwaranaga na andũ ake. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ ndigithũ ya ihũra ya mwako wa nyũmba, ũkamĩheta tondũ nĩ ya kĩrathimo. Ũkera Ngai haho na harĩ na ndigithũ ĩngĩ, nĩ harĩ mũgũnda ũngĩ ndĩraiguire wĩ kũndũ gũgwĩtwo Mombasa, ũhutĩtie iria, nĩ ndĩraũbatara thake prayer center kũu. Ngai agakũnengera akaihũria ndigithũ ya mũgũnda ũcio ũkaũheta. Andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo marĩ atongu, tondũ indo iria ciothe cia thĩ twĩrĩirwo njega nĩ citũ twetĩkia Ngai. No mũingĩrĩre wa nyũmba ya na thĩiniĩ nĩ ũtũremaga. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩbatiĩ nĩ kũrekereria indo cia andũ akĩo. Kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo nĩ kĩbatiĩ nĩ kũrekereria anointing ya ũtonga wa ndigithũ cia andũ arĩa manyitagĩrĩra na andũ arĩa mehokete anointing ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 5 nĩgetha ndĩkie, tũkũrĩkia thaa 11. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we, akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magĩkĩmũtwaragĩra ndigithũ agacitĩrĩra maguta. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ family business. Ũcio nĩ wĩra ũraruta na ariũ aku, ũguo tonga ũyũ nĩ waku na ciana ciaku. Ciana ici ikĩnyitanĩra na nyina, nĩcio nyina moko make makĩerekerio kĩama, tondũ ti Elisha warĩ ho ndigithũ-inĩ ici, nĩ mũtumia ũyũ. Ũguo kũhoya kwa mũtumia ũyũ, moko make makĩamũrwo, na hinya wa Ngai ũkĩerekerio moko-inĩ make. Ekĩra ndigithũ maguta, ona ĩyo ĩngĩ no ekĩraga. Nacio ciana ikĩnyitĩrĩra nyina mũno. Ndigithũ ciona nĩ yaihũra, ikamĩheta. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotũteithia na tũhe ũgĩ wa ũtonga wa thĩ, tondũ ũtonga wa thĩ ti wa andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai. Ũtonga wa thĩ nĩ wa andũ arĩa mehokete Ngai. Ũtonga wa thĩ nĩ wa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũtonga wa thĩ ti wa hoi mĩhianano. Nĩ kaũndũ kahĩtũkire ũguo gagĩthũkia andũ meciria atĩ ng'ani ona wona atongete ũguo nĩ mũhoi wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ kũrarĩ kũritũ, ona wagũra baithikiri ũrĩ mũhoi wa ngoma, wagũra probox ũrĩ mũhoi wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Menya gĩkĩ nĩ kĩama kĩaringĩirwo mũtumia wakuithĩtie mũthuri gĩa ũtonga. No ũtonga ũyũ warekereirio nĩ kĩgongona kĩrĩa mũthuri ũcio arĩ thĩinĩ wakĩo, na kĩgongona kĩrĩa atungataga. Na mũtongoria wa kĩgongona gĩkĩ etagwo Elisha. No mũthuri ũyũ wakua, mũtumia akĩmenya ngũrũgama na kĩgongona kĩrĩa mũthuri wakwa aratungataga. Ngũthiĩ kũria ciũria kũrĩ kĩgongona kĩrĩa ndĩratungataga na kĩrĩa mũthuri wakwa aratungataga, tondũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ warĩ na ngwatanĩro. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Reke tũthome raini ya 6 na ya 7 tũkinyie hau, na no tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ, tondũ no tũkuona Elisha kana nĩ atigithĩirie wĩra. Tũkĩruta ũhoro wa kĩgongona kĩhonoku, kĩgongona kĩna Ngai, kĩgongona kĩreka maũndũ manene. Reke twambe tũthome ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehera ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩtiga kuura. Haha nĩho ndĩrakwĩra ndũkae gũtigithĩria, tondũ korwo harĩ ndigithũ ĩngĩ no ĩngĩaihũririo, korwo harĩ ndigithũ ĩngĩ no ĩngĩaihũririo. Moko manyu Ngai aromatheria, mathiĩ na mbere na kwamũkĩra maguta ma Ngai, na mathiĩ na mbere na kwamũkĩra hinya wa Ngai na ũtonga mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũriũ akĩmwĩra hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Maguta matiatigire kuura na matiatigĩte kuura, nĩ kwaga magire ha gwĩkĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Maguta matiagĩte gũitĩka. No ririkana maguta maya nĩ ma kĩama kĩa Ngai, na maguta ma kĩama kĩa Ngai, ũtonga wa Ngai ndũrĩ kĩeha na nduongagĩrĩra maithori. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Raini ya 7 agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio, ũrĩhe thirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ aku, mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Nĩ arĩkia ũhoro wa anointing na nĩ arĩkia ũhoro wa kĩrathimo gĩa ũtonga. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũigua ũrĩa manyitanire na mũtumia Mũshunemu, no kiugo kĩa Ngai kiuga mũtumia ũyũ arĩ mũtongu, ũtonga wake woimĩte ha. Na mũtumia ũyũ ndetigagĩra andũ a Ngai, tondũ arutaga wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Ngai witũ arotũteithia. Rekei tũhoe.